DJ Horani makofi King of Kegosho Gaine mwega Hede ciothe Mundu uria ukenete tondu umite Murang'a guoko iguru guoko iguru turi a Murang'a nitukenete nituracokeria ngatho andu aria manjiriire wira wa uini kuma Murang'a na ithuĩ rĩu twĩ gũkũ gũmakenerera nĩigana maririkana wa Njaro guoko igũrũ Queen Jane ũrĩa ũraririkana Ndemethio ũrĩa ũraririkana Kamaru tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũkenerera tondũ tumĩte Murang'a ithuĩ andũ a Murang'a nĩ ithuĩ tũkoretwo na kĩheo gĩa gũkorwo tũrĩ aini ngũthi atumia nĩ marangorire hĩndĩ ndĩrarĩ kĩrwara kũhingũra thibitarĩ manja we gavana mũnyitanĩre na MCA yaku neke ũtũthondekere mũthenya ũmwe tũke tũine nyĩmbo cia ũgĩkũyũ na mwomboko hĩndĩ ndĩrarĩ Mathioya hĩndĩ tũrathiĩte kũrora wĩra wa Nyakianga atumia maranjĩra na mende gũka gũkũ tũine nyĩmbo cia kũririkana andũ aitũ na marute stress hĩndĩ ya Kirithimathi hĩndĩ tũrarĩ Kangema kũhingũra kĩndũ gĩtagwo borehole ya thibitarĩ ya Kangema atumia maranjĩra na mende gũka maine gũkũ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ kũrĩa mũgĩkũyũ umĩte original kũndũ gwĩtagwo mũkũrwe wake wa Nyagathanga na gũkũ gwitũ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe wa mbere tũkĩte haha nĩgetha tũgerie gũkĩria mũkũrwe wa Nyagathanga nĩgetha ũtuĩke a tourist attraction site andũ mokage thikũ nyingĩ andũ a Murang'a mone mbeca occasion ĩno nĩ kũmĩ-promote atĩ nĩgetha andũ makauma Nyandarua makauma Nairobi makauma Nyeri makauma nginya Rũraya Embu na Meru magoka kuma Nyeri nginya Kiambu mamenye kũrĩa mũgĩkũyũ umire na umire mũkũrwe wake na wĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ĩtagwo atĩa njoke ndĩmwĩre andũ a Murang'a nĩ ndĩramũcokeria ngatho ndĩnyihĩtie mũno ndĩ gavana wanyu nĩ ũguo tũnyitanĩire gũtindĩka Murang'a ciana cianyu nĩ inyuaga ũcũrũ arĩa moĩ nĩ inyuaga ũcũrũ guoko igũrũ hĩndĩ ya campaign twamũire kandi ya NHIF ĩtagwo Kang'ata Care nĩ heanĩtwo arĩa moĩ nĩ heanĩtwo guoko igũrũ nĩtũkoretwo tũnyitanĩire na MCA tũgĩthondeka natharĩ citũ tũka-ensure nĩ iracenjia cigatuĩka kĩndũ kĩega nĩma mũtionete thibitarĩ cianyu nĩ tũrageria gũci-expand tarĩu tũrarĩ Maragwa tũrongerera wodi 2 iria itararĩ hau mbere-inĩ andũ marakomaga erĩ rĩu nĩ tũrongereire kũrĩa thĩinĩ wa Maragwa Kandara constituency ndĩrakoragwo na wodi cia inpatient tũrathondeka rĩu thaa ici mena inpatient ward thĩinĩ wa Kandara constituency Kĩgumo nĩ tũhingũrĩte dispensary harĩa Kahumbu na bado tũgatindĩka ĩtuĩke level 4 hospital ĩrĩa ĩ Kĩgumo wa kerĩ
nĩ mũraririkana wega andũ a Mũrang'a, ithuĩ nĩ tũheanaga subsidy ya iria na tũkaheana subsidy ya maembe nĩgetha tũnyitĩre mũndũ wa kawaida. Na Januari ĩno ĩroka mũtikamake, nĩ tũkũmũhe bursary ya gũcokia ciana cianyu thukuru. Mwana wothe ũrarĩ number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 primary cito ciothe kĩgerio gĩa standard 8 tũkũmũhe 15,000. Aya giothe nao makore MCA ao make application ya kũheo bursary nĩgetha tũensure nĩ twacokia ciana citũ thukuru. Ona ciana cia ndigwa, ona ciana iria cikoragwo na wonje, twĩta thirikari ya kaunti ya Mũrang'a thĩinĩ wa Januari nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe bursary tondũ twĩtĩkĩtie gĩthomo gĩ bata na no mũhaka tũnyitĩrĩre mwana wa Mũrang'a. Ciana citũ ithome, tũcinyitĩrĩre tondũ ũguo nĩguo twamũrĩire hĩndĩ ya campaign. Rĩu njĩtĩkĩriani ndĩmũnyihĩirie mũno nyambe ndĩmũ introduce o marĩtwa andũ arĩa tũrutaga nao wĩra. Twĩna MCA wĩtagwo Mark, ũyũ nĩwe Mark, oya guoko igũrũ MCA, mũhũre makobi. MCA City, karibu, mũhũre makobi kuma Kanyenya-inĩ. Haya, twĩna MCA wĩtagwo nyina wa Kang'ata kuma Wangũ, mũhũre makobi. Thank you. Na twĩna MCA wĩtagwo Gathee wake oya etagwo Warispa kuma Kimorori, mũhũreni makobi Keno. Haya, oya etagwo Boni, mũhũreni makobi MCA Boni. Oyo etagwo Mũkora, aumĩte area Kagondo-inĩ Kandara, mũhũreni makobi. Haya, twĩna MCA wa kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri, wetagwo Wega Kamwaga, mũhũreni makobi. Thank you. Oyo nake etagwo Mũteti, aumĩte area Makuyu, mũhũre makobi. Thank you. Oyo etagwo Miji kuma Mũrarandia, mũhũre makobi. Oyo nake nĩ wa mwanake etagwo Rũirũ, ta taũni ya Rũirũ, aumĩte Billy Ward, Kĩharo constituency. Oyo nĩ Mũkara, nĩ ũmwe wa arĩa akũrũ mũno. We Mũkara nĩ ũkũgeithia andũ we tondũ. Oyo etagwo Bera, hũrani makobi kuma Kamauha. Aya, oyo nĩ wa Gĩtugĩ, arutĩte wĩra mũno, nĩwe chairman wa maĩ. Tũmwendete mũno, nĩwe chairman witũ wa maĩ. Ũka mũndũ gwĩtwo ũka Mũkara we mũrona korwo nĩ Kandara, arĩ mũrata wa Ndemethio mũno. Ta geithia andũ no twĩre maũndũ ma mũrata waku. Nĩ wega gavana, nĩ ũndũ wa kũhe kamwaka ngaithanie. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mũrĩega aikari a Mũrang'a, o toguo mwaigua njĩtagwo Mũkara kuma kũrĩa Mũrũka Kandara. Niĩ no njokirie ngatho, njokerie gavana ngatho itahana ngatho nĩ ũndũ wa gũthondeka igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũtũthure nĩ tũmũrutĩre kĩ? Mũndũ nĩ arutĩte wĩra? Nyinina moko. Tũkinyĩrio hau gavana na wĩra wothe mwega Ngai nĩ aũrĩhaga. Otherwise nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria na nĩ wega mũno nĩ kũririkana mũrata wakwa wĩtagwo Ndemethio, Akamarũ na acio angĩ othe. Na ngwĩciria ndikũringa Ndemethio no hakarĩ mũkainagwo atĩrĩrĩ, gaka kana ici behavior nĩ cia Mũkara, ũcio nĩwe. Ũndũ ũrĩa ũkerwo nĩ atĩrĩrĩ, kana gatiarĩ gakwa na tondũ igongona ti rĩakwa reke njokerie gavana Mwaro. Rathimwai. Haya, twĩna majority leader etagwo Kibe wa Sarĩ kuma mwena wa Kandara area kũrĩa Ithirũ. Thank you gavana, o toguo mwaigua njĩtagwo Kibe wa Sarĩ, MCA wa gĩcigo gĩa Ithirũ na leader majority mbunge-inĩ ya Mũrang'a. Na ithuĩ ta Mũrang'a tugĩte Mũrang'a county tũrĩtongoragia maũndũ-inĩ mothe, county iria ingĩ igatuma thutha. Na nĩkĩo na ithuĩ a mbere gũkorwo twĩna music festival thĩinĩ wa mwaka witũ wa kerĩ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari, na nĩguo tuonererie county iria ingĩ. Na nĩ tũkũruta wĩra na njĩra nene mũno ithuĩ ta MCAs tũnyitanĩte na gavana nĩ ũndũ wa kũhingia ciĩranĩro iria ciothe eranĩire na tweranĩire hĩndĩ ya campaign. O kaũndũ kamwe tu, andũ metĩkĩre gũthiĩ na mbere kuoya fomu cia bursary ta kũrĩa Ithirũ mweri 28 na mweri 29 nĩguo tũkaheana fomu kũrĩa wabici gwakwa nĩguo tũheane bursary. Mũrang'a Mũrang'a, Ngai amũrathime. Merry Christmas, Happy New Year. Thank you. Aya, Deputy Governor kuma Gatanga. Ngai nĩ mwega.
ende ciothe andu a Murang'a andu a Murang'a nimukenete niguka gucerehekea guku vijana oye nimuona gavana gutwenda ati nginya nienengerire kamwana tanie ni nienda bite gavana wa Murang'a mutikihurira gavana Kang'ata makofi ni tondu ni urona ni arutite nigetha tuthie na mbere na gukuria iheo cianake airetu orona hamwe na iheo cia uini theinie wa Murang'a muhurirai makofi ithuĩ twĩ gũkũ na tutire na maundu maingi nigetha tucerehekee na inyuĩ tumwire Merry Christmas and Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmũrie mũtumia wakwa na kana gakwa kamwe.